Ukonyira piye. Makihinga mawira. Deba. Wangũiri. Wangũiri Chronicle. Wangũiri. Mheshimiwa nĩ maririkanĩte. Mheshimiwa wa Gĩkonyo. No nĩ amarora mũno nake Mheshimiwa wa Gĩkonyo. Mheshimiwa wa Gĩkonyo nĩ mũthuri mwega we. Arĩ mamũimire kura. Nĩ mamũimire kura. Nĩ aikaraga akarora andũ acio ake. Nĩ arahũrĩire Wangũiri. Na arakĩmwĩra atĩrĩrĩ, he mũthuri mũrata wake ũkĩringana na kambuni ici cia mĩtu na nĩ marahũranĩire partnership. Arakĩrwo rĩu rĩ nĩ kũheo mĩguu 10 rori njihũru mĩtu. Mĩguu 10. Ĩihũire mĩtu ya ngima. Rĩu nake Gĩkonyo rĩ no me mũndũ akiuga ikagia ĩrĩa ĩngĩ na akĩhuragĩria na kayo. Arakiuga tondũ kũndũ rĩu we ndaigaga ndaheirwo kura na hau Mheshimiwa nĩ mahenanagia. Nĩ kumwo moimĩrwo tĩ kuga nĩ kura ciagĩre kũigana. Nĩ kuoyo mũtaheirwo. Ũiguaga Mheshimiwa mũkũgeithio nĩ mũkũgeithio nĩ Mheshimiwa witũ warũgamĩte mwaka ũcio ũngĩ. Oya kamera igaga ndamũgeithia mũno aikari itũra rĩrĩ nĩ njũĩ nĩ mweyumĩrĩtie kwa ũingĩ mũno mũkihe kura nĩ kũrĩa itaiganire maheni matiakũheire. Siasa-inĩ gũtirĩ namba tu. Hakunanga namba tu. Thititete kũigana citaiganire nĩ gũkũhe matakũheire. Ta rĩu Cege Njũgũna rĩ tiga tũrakĩmũcagũrire rĩ rĩrĩa acagũrĩtwo rĩ akĩmandũka rĩ niĩ ndamwĩrire Mheshimiwa tiga kuga nĩ kũrĩa itaiganire nĩ kwa andũ a Kandara matakũheire kura. Nĩ ciagĩcokire ikĩigana baadaye. Ikĩigana baadaye. Rĩu ũhoro ndũkiuma hau. Ũhoro uma ha Gĩkonyo. Rĩu Gĩkonyo arahũra Wangũi. Wangũi gathimũ kahũrwo rĩ. Thaa ici ndamwĩtaga Gĩkonyo. Amwĩtaga atĩa? Konyos. Konyos. Konyos here. Sir. Yes. Hello. Njĩra rĩu mũnene wakwa. Ĩka ũguo reke njĩke loud speaker. Ndĩ gĩkundi-inĩ. Wendaga atĩrĩ nĩgetha atumia maigua atĩrĩrĩ. Wĩ ndũrekagĩrĩria andũ aku. Ũgwĩkana ndũkagwe. Ũtũũraga wĩ top. Niĩ na niĩ ndĩ Mheshimiwa wakwa no Gĩkonyo. Njĩra mũnene. Rĩu rĩ kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Yes. Ndĩna kaũru ndia ndĩnako ĩ. Karehe na gũkũ metha igũrũ tũkarĩra ũguo. Nĩ ũkũ include my son. Na my hubby. Babe. My husband. Ndũkũ include itaĩrĩ. Okay, nĩ sawa. Ndeho no ta twĩ na my son. Nĩ ũndũ wa security. Rĩu kĩrehe ũhoro. Arĩa rĩu ũrĩa ndĩrenda rĩ ndĩna mũthuri mũrata wakwa tũra partnership nake kambuni ya mĩtu. Rĩu nĩ ngwĩciria nĩ ngũkũrehera mĩtu nĩgetha ũhe andũ a itũra aigana ũna. Haya no ithuĩ twĩciria mawĩkĩte wega ĩ. Auga andũ mahũne. Ũrĩa twathurire gũkũ rĩ ndatwĩciragia atũhuragĩria rũberi gũkũ ĩ ngari yake yekĩirwo nginya gĩkurutoki. No Prado he kanya ciĩkagwo na thutha kahũra rũbĩrĩ take. Yekĩirwo nginya ngurutoki mũnene. Nĩ mĩtuta igana ũguo ũrarehe mweci nĩgetha ndĩgĩbange atumia. Niĩ ndĩrenda ũbange atumia ndĩrenda ũbange andũ ta itũra igima tondũ niĩ ndĩrakũrehera mĩtu. Arabu rĩ tũmĩtu tũnini ũguo ta mĩguu 10 ĩihũrĩte. Atĩ Ngai reke nyambe ndĩnyitĩre ndikagwe. Yothe nĩ niĩ ngũmanĩnji. Wenda kuga rĩu gwakwa gũkahena kwa Jamriki. Ũyũ wa kĩgumo. Rĩu rĩ aragĩbanga mũthenya areta andũ a itũra mũthenya ũragĩbangwo na kwanĩrĩrithio mũthenya mũna makanitha-inĩ. Konyos nĩ mũramenyithio mũkaroka kwa Wangũiri mũthenya wa Saturday. Nĩ mũgakorwo mũkĩnengerwo mĩtu ya Mheshimiwa wa Gĩkonyo ũrĩa mwaregire gũthura. We nĩaigĩte nĩ egũthiĩ na mbere ona gũtongorio nĩ Gĩkonyo. Ndiaga kũrega gũthura. Kira we. Ti ũguo tũkugaga no gwĩkĩra ngeneia cia mũtabania. Nĩ mwamweire kura ikĩaga kũigana. Nĩ akaneana mĩtu mũthenya wa Saturday. Andũ maroka kwa Wangũiri Saturday. Ngima ĩtanĩirwo. Rĩu nĩ ũngĩ Wangũiri rĩ gwĩkĩra ngenia.
mambĩrĩria andũ rĩu nĩ maroka maheo ngima na gũtirĩ kwamba kwaria gũtirĩ kwamba matahoete mambe mageithio sawa mwana wake nĩ ũrahingũra nĩ ũreka opening remarks rĩu kĩmwana gĩake kĩa Wangũi opening remarks nake Wangũi rĩ tuogũkĩra rĩu nĩgetha agĩtabanie mũgai mũnene thengiũ mũno asante sana my son mũrĩ ikaroe mũrĩ iwe wega mheshimiwa witũ nĩ moya atĩrĩrĩ nĩ atwendete makwa mũtiamũthurire nĩ tũĩ mũtiamũthurire no nĩ mũgũkĩo mĩtu sifo Ngai nginya nĩgoka kwarĩra ngima mũtraini sifo Ngai sifo we kwanja rĩrĩa ndabangire mũcemanio wa nyanake rĩ ĩrĩa ndwaraganirie we no kĩnyitithia na nĩwagĩra ngima ndũkandĩre sifo tigĩra wagĩra maĩ ma ngima gwaku ũgĩra mũtu gwitũ we kwanja ndigũkũhe ambarũgame hara ndeciria Ngai mwarimu wa polytechnic nginya we kwanja nĩwatumire kĩharo mwarimu wa polytechnic we nĩrũthomithagĩa kĩrĩa aga mechanical engineering ngangũkua kũ harĩa polytechnic we ndũkũheo na wĩra-inĩ ya mũtu gathonju Ngai rĩguo mũtu waku kaguĩ mũtongu ona nĩwagĩra ngima Ngai gathonju noraka tiga gukaguaragire kũmũgaĩra mũgũnda reke ngũkue tha cia mũciari nĩngũkũha ngima gathonju agũkaga indo gũkagwa indo mũno gathonju no kegeririe ngĩ tiga nĩkũraragire kũmwatũrĩra mũgũnda inyuĩ na thoguo reke tunyitwo nĩ tha cia mũciari ngũhe gĩoci oya maikoroboni rĩu chukua maikoroboni oya kamero mheshimiwa anyitwo gĩtĩ-inĩ rĩ we kwanja nĩwagambagia mũnukwa yaku we mũkanya waku wako igũrũ atĩ si uchawi ni maombi ona rĩu wa maikoroboni wanĩrĩre tagasa na wĩinithia si uchawi ni maombi mheshimiwa anyua gĩtĩ-inĩ moya take amwape nini Bora wewe kanyana juu. Ako idage konyo kia hinya. Ai, ara ruega, araiga. Kanya juu. Arage we. Kanya juu. Inawega. Kanya juu. Kwa bia manuko ugawega we. Mwandereia ule wanagira si uchawi ni maombi. Mwalimu wa Sade. Ngai. We kwa mwalimu wa Sade we. Haro ya kunene ne muno we. Ukwenda ligo haro jeka tauthi. We goria karo ri. Karuta gĩbaũ ĩ wanĩrĩire kanitha ng'ima atĩ karutaga gĩbaũ wona no kwenda ngima mũhunjia wanyu ndamũroraga ta ũrĩa wa JCM Wangũi nĩakwa mũcanũku rĩu matirĩ JCM nĩkĩ ũrĩa wa JCM wĩtagwo Kĩengei pastor wanyu ndeciragia nĩamũroraga no kagĩra mũtu haha kana wanyu wasakahora gĩkonyo noyo tũroaga gũkũ gĩkonyo Ngai we surufena we kwanja kĩndũ ĩkagĩra gavana campaign no ndũgakĩmake twamandũkire rĩmwe gavana wanyu nĩamũririkanaga gavana Mũgũi gavana Surufena ndegũthire Surufena wake nĩamandũkire makĩrĩ rũmwe na gĩkonyo mera hamwe na gĩkonyo no nĩguo gĩkonyo nĩraririkana kĩ chief campaigner wake Surufena nake okĩte kĩ noka gũthũmba wagĩoka thũmba mũtu iri nake njindo gũthũmba rĩthake na rĩte